8811 na tukahara Facebook turakuria kiuria kia hihi we ne withiranetie report ya BBI kiumia kimwe kana matuku matano kuma yakoro ikirugurio Bomas of Kenya hari uthomete ri utaukitwo atia kiuria kiu gikuria no kio kwambire na kio nginyita ageni akwa ugeni ithatu turete wabiria na mheshimiwa kama Uthupi mukire kugwa Ikuyu TV gwicania ni rita ria mbere na ngikwamukagira kiuria ni kiudoria mwiroreri we hari uthomete report ino ya BBI nginya gihinda riri igutaukirwo kana utaukirwo ati thank you muno Ngarana bwana Kamau ni kunyita ugeni guku nema Ikuyu TV nema na nigikenete ni guka nema riu ni gukigeithia ndo nitu kuria gwitu muguga andu othe ni moine ndiroka ni njui ni maramenya ati ona ni megwikorwo hihi manyitanire na ithui na magituturia ciuria itiganite oroko ni BBI BBI ni yumite na BBI ni tumithomete na haria tukinyetie kumithoma ngiuga hakwa mwene ri BBI ri wihanite tari nyamu ina kiongo tofauti na mwili tofauti. Kiongo kia BBI kironekana tari kiongo kia nyamu njega nyamu ingirika no ninge wathie na kuu ndwara-ini ugakora riu ninge BBI no ituike nyamu ingiri andu tondu tariu ingitua kuuga wa BBI tariu kuona maundu mamwe marebe BBI ni maundu mega muno ta kindu tureta World Development Fund ati kuri mbeca irineanagwo o wodi nigetha MCA aria marithurwo marituika gucibanga undu ucio ugakorwo mwega muno no ningi waingira thiini ugakora kwi maundu mangi magithi na maundu macio matangitaranĩrio wega ukona BBI tuikire tari kihingicano kinene muno bururi uyu ni haha ungiuga ndui uga hari ona maundu mega na hari maundu moru twambiririe na mwena uyu urona ta hena wagiriru muno makiria ni kaundu kariku gaka wonire uthomete ukona ni magaka kangithie gukahana no gateithie mugikuyu taro undu mwe ugiteithie mugikuyu wa mbere ria tuongereirwo abunge thiini wa Central Kenya tukongererwo abunge thiini wa National Assembly hau gona ni handu hega tondu higo ciothe ithu tukoragwo twi under represented tukoragwo turi voters aingi muno no turathura MP imwe ugagikora korwo ni kundu ta gwitu Kabete urakora turi voters hakuhi 1,100 twina MP imwe tu wathie kundu ta Garissa ugakora ni andu o 10,000 peke yake no mari na MP imwe ugagikora MP wa Kabete ararugamirira andu 1,000 MP wa Garissa ararugamirira andu 10,000 kana 10 na kindu hau twakiona BBI ni rageria guthondeka undu ungi ningi togo ndagweta mbona kama ni ati riria indo cirehwo na kuria thi ecikorokio kinya kwi ati wajiku wa kawaida kinya wodi-ini ni kwandivovwo mbeca ni ciatwarwo wodi nigetha andu agicagi kina makoiga turendona riu to gavana kinya gicagi-ini andu ni mari na handu ha kuga tukwenda mbeca citu igai ritu twikirona ucio naguo ni undu mwega muno riria ningi mbeca cio mathiini wa central government riria iraheanagwo 15% ikinyitio 35% ucio no undu mwega nigetha mbeca cigikorokio kuri andu macio ni mamwe maria mega ndirona thiini wa BBI sa tutanaingira riu mwena uyu ngiuga wina gatirio ri ngihekanya mwanake Mbeũ Njĩthĩ Stephen Mwaura ni mutongoria wa muingi na Mbeũ Njĩthĩ kaunti ya Nyandarua tukwambiriria na kurio kiumite na kiuria giaku kinene gitigukorwo ni gigukorwo kihana ta kiudoria bwana kama Uthupi no nyende kuigua ideally mwena wa youth kuhana okay nyambe geithia andu akore mwena wa Nyandarua haswa andu a wodi ya kuria gwitu Gathara ni ukimerete te guku kwa Ikuyu TV nyambe njuge BBI ni rakiumire na iroka ina maundu maingi muno na turamita sometimes ni personal turamita uga ni sweetness to hena maundu maria Mbeũ Njĩthĩ makihetwo but ithuĩ twita Mbeũ Njĩthĩ ni ta gwikirio andu aria woigua mundu ni athia ikirio tebebe twiri tutatu nigetha gukwiki atia inyitwo twambete yuria kiuria kia mbere atiriri BBI no ni iroka na tondu ni iroka ri mukenya wa kawaida ri murimo iria wa Nyandarua ri murimo wa Nyandarua ri
mundu uri haria itura ria ria kamuguta ora kamagaria gake akaumiria haria gubarari arateithika naki. Yes, niroka niraugire ati beũ njĩthĩ nĩ mekũheo kĩndũ kĩretwo mĩaka 4 nĩ ũndũ wa kũrĩa HELB na mĩaka 7 ũkĩambia biacara. No hena kĩũria kĩmwe ingĩenda kũũria, wona warĩkia university kana college umaga nĩgetha ũthiĩ ũgethe wĩra, na ndũngĩhota kwambĩrĩria biacara ũtarĩ na capital, na angĩkorwo igoti rĩ igũrũ, na nĩkĩo ndagĩrĩ kwĩra andũ aingĩ matikae gwĩciria atĩ BBI ĩno ĩroka atĩ nĩgetha thirikari nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩ njũgĩ mũno. Tũtikae gwĩciria atĩ tondũ nĩtũrerwo atĩ tũtikũrĩha igoti anga mĩaka 7, but tũrore wega atĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici mĩaka ĩno ĩna rĩ, twathiĩ harĩa ũguo nduka-inĩ rĩ, mũtu na cukari ũrĩkoragwo ũkiuma mbeca cigana? Tondũ ingĩenda kũririkania andũ katiba ya 2010, before 2010 yũke, mũtu hĩndĩ ĩyo warĩ raithi mũno. Reke wona twahĩtũkia katiba ya 2010 na tũkĩgĩa na so many ite nyingĩ mũno, kuma hĩndĩ ĩyo gwathire thaa icio no ũngĩthiĩ harĩa nduka-inĩ wĩna ciringi 100 ndigwĩciria kana ona ndiũ kana ũkĩgũra kĩndũ gĩkũhota kũgũna. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, tuona twahĩtũkia nyamũ ĩno ĩretwo BBI kana mũrigo ũyũ ũretwo BBI rĩ, economically bũrũri tũgũkorwo twĩha na mbeũ njĩthĩ tũgũkorwo twĩha. Wawĩta mũrimũ nĩkĩ? Nĩ mũrimũ tondũ kwĩragwo ndũngĩthiĩ kũgĩra mũrimũ we personally ũkĩmenyaga ũrĩa ũgũkũ affect mwĩrĩ-inĩ waku. Na ndĩrenda kuuga kaũndũ gaka kamwe, niĩ ndathomire na free education ya mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ, na nĩ ndirikanaga wega mũno in 2003 ndaikĩra class 1 mũndũ aheagwo benjũ, bairũ na raba na everything. But from 2005 hĩndĩ ya the first referendum ĩrĩa yokire nĩgetha hĩndĩ twageragia gwĩciria nĩgetha tũcenjie katiba, hĩndĩ nĩguo maũndũ mathira magĩcenjagia, na gwĩciria na mwĩroreri nĩ aramenya nĩa marehire nyamũ ĩyo ya kuga no na yes, tondũ twendaga gũcenjia katiba. Then tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩũka 2010 tũgĩtuĩka atĩrĩ katiba ĩno rĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno mairabatara gũcenjio. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũrengo ũrĩa ũngĩ akiuga atĩrĩ, katiba ni sasa hivi na kama si sasa ni sasa hivi, na ĩkĩhĩtũkio. Then thaa ici rĩ nĩ maroka maratwĩra atĩrĩ nĩtũrenda gũcenjia katiba. Niĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mũikari kana mũyuthi ũrĩa wa harĩa thĩ biũ rĩ, nĩ capital ĩrĩkũ ĩrĩa enayo atĩ nĩ akambĩrĩria kawĩra gake nĩgetha igoti rĩrĩa rerwo mĩaka 7 rĩ ndagũkorwo akĩrĩha? Twambe twĩyũrie kĩũria kĩmwe my friend. That's the thing, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ ndauma university kana ndauma college na ndirĩ na handũ atĩ ngũthiĩ kwambĩrĩria wĩra. Thirikari nĩ set maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ yona yarĩkia university kana college, wona ndauma ngwambĩrĩria biacara yakwa atĩa, ngwambĩrĩria whatever, ndarĩ na recommendation ndarĩ nacio njega mũno. But tondũ ithuĩ tũkĩonekaga andũ arĩa akũrĩa ũguo, ithuĩ tũtingiuga kaũndũ kaiguĩke, na in fact ngoretwo ngĩgeria ũrĩa ingĩhota nĩgetha I have a petition nĩgetha ĩhote gũkinya National Assembly, but nĩgetha ũkinye in the National Assembly nĩgetha ũkorwo mĩcendere nĩgetha ikinye nĩgetha mbeũ njĩthĩ makorwo highlights icio cikorwo ciĩho na cikorwo cinyitĩrĩirwo, ndĩrona mũndũ ũgwĩka atĩa wa kũrĩithia mũndũ. Ndĩrona tũrahũkĩra rĩendekithia rĩrĩ mũraheirwo rĩa HELB rĩa gũthengerio mũtikambe kũrĩha marũni kana ngombo ici mũraheo cia mathomo. Nĩ mũraheirwo tax relief ya mĩaka 7 angĩkorwo no iga biacara mũndũ mwĩthĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa marerwo atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maragunĩka namo mũno makĩria. Nĩkĩ kĩrona kĩratũma wewe mbeũ njĩthĩ wone matiraguna mbeũ njĩthĩ ihinda rĩrĩ no maya gũkorwo maraguna andũ angĩ? Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, yes, kũheo tax relief mĩaka 7 ti mĩũru kana mĩaka ĩyo nĩ ya kũrĩha HELB, but twambe twĩyũrie ũmenye ona uma cukuru no nginya ũkarĩha rũni rũrĩa. But mũndũ ũyũ uma university kana college ndũnamwe set goals atĩrĩrĩ nĩ uma nĩ warĩkia gũthoma, yes, nĩ warĩkia gũthoma, then nĩ uma nĩ wathiĩ on the ground, so what? Ndũrĩ na wĩra, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, igoti rĩ igũrũ, ona gũthiĩ kũgũra karamu bado kĩrĩ igũrũ, then rĩtaoni rĩ na mĩaka ĩno ĩna ĩgĩthira tondũ okorwo ndũgakorwo wĩra rĩ ũkarĩha atĩa?
That's the thing. Niĩ thirikari kĩndũ kĩrĩa ingĩmĩũria is it kana twambe tũke around the table tuke tũranie atĩrĩrĩ, yes mĩaka ĩno mũgwanja nĩ mekũheo matikae kũrĩha igoti, yes nĩ mekũheo mĩaka ĩna matikae kũrĩha kĩero. Tuke tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arĩkia university, nĩ arĩkia college, aume athiĩ kũ? Na nĩ arĩkithia rĩmwe na no nyende kũrĩ outside naho. Nĩ kaũndũ kamwe ndaugaga nĩ atĩrĩrĩ, korwo thirikari no ĩhote mũndũ arĩkia university kana college, tuga nĩ arĩkia university, thirikari yo nyene nĩ ramenya ũyũ athomire profession ĩno, ũyũ athomire profession ĩno, tondũ thirikari yo nyene ĩna mbia na Kenya nĩ maruta igoti. At least yo mũndũ akĩrĩkia university, mũrutwo wothe wa university ayo at least thirikari ĩmwe rĩa 50 wana ngirigana rĩmwe rĩa 50 nĩ ũkũhota gũthiĩ kwambĩrĩria gabiacara gaku kanini kana kaseti karĩa ũgwĩka atĩa ũkũhota. Mbona no ũnengerwo ngiri cigana rĩmwe rĩa 50 ũthiĩ rĩngĩ handũ bengi fulani ũgũre cia ngiri 50 cia ngiri 50, then after a while bengi nĩ kũhota gũkwĩka karũni. Wona waheo rũni nĩ ũkũhota kwambĩrĩria biacara ĩrĩa ũkũhota gwĩka atĩa gũ-sustain. But rĩu nĩ ũkũnjĩra atĩ ndũkũndĩha igoti kana ndũkũndĩhia HELB mĩaka ĩna kana mĩaka ĩna mũgwanja na ndirĩ na business. Ndũkũnĩ ta kũnduma na ndĩramenya thutha wa mĩaka ĩna rĩ kana nĩkona wĩra kana ndĩgeka atĩa ndĩkona wĩra kana biacara ĩrĩa ngaigari, tondũ niĩ na kĩndũ kĩrĩa ndĩrageria kũrora mũno haha nĩ kaũndũ gaka kamũtu na kaũndũ kanini mũno. Mũyuthi nerwo mĩaka ĩno mũgwanja ndegũkũrakĩria, koguo andũ arĩa itonga iria nene na cina kĩrĩa magũkorwo makĩregister biacara na kĩ na ciana ciao kana mũndũ ũrĩa ena kĩ. Na njĩra nguhĩrĩria kuga kũrĩ andũ mangĩtĩka advantage ya tax relief ĩno ya youth ya mĩaka mũgwanja maige mabiacara kũgerera aya mathũkũmage namo matekũrĩha igoti. Ĩno no Kenya nĩma Mheshimiwa Mbeũ Njĩthĩ ena point, nĩ aranegena arauga tokorwo rĩngĩ maoni mao matioirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gacĩra gaka noko kangĩroirwo ga gũkorwo andũ aiguĩte president akiuga kwari muthenya wa mashujaa kũrĩa Gĩthii, akiuga nĩ ihinda nĩ ikinyu Mbeũ Njĩthĩ maingĩre thĩinĩ wa siasa gatagatĩ na maũndũ ma bũrũri gatagatĩ. Mbeũ Njĩthĩ mekũingĩrio gacĩra gaka tũreonio nĩ BBI kana hena another route inyuĩ mwakĩgereire rĩngĩ? Ĩno Kenya rĩ, waiga Kenya nĩ Kenya. Rĩu ta rĩu mwanake umĩte kawaida-inĩ akĩingĩra siasa-inĩ cia Kenya rĩ, akoragwo ena ũritũ mũingĩ mũno tondũ nĩ arenda mũndũ wa kũmũnyita guoko, tondũ na andũ arĩa tũrĩ nao Kenya wa Wanjikũ ũgĩthiĩ handũ coromai ona makanitha maitũ ũkawe mũgeni wa gĩtĩo Harambee ũgĩthiĩ kĩ mwana wakwa ta rĩu ithuĩ arĩa twanakorwo tũkĩmenyeka nĩ tũrenda indi cia siasa kandi iria ingĩkuo nĩ cikorwo gwakwa cia andũ makĩenda Harambee nĩ nyingĩ mũno na ndikĩrĩ na indo icio. Maũndũ marĩa nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ atarajiwagwo na no njiguĩre mũndũ mwĩthĩ wa Kenya ũrĩa ũrageria kwĩyũkĩria tondũ Kenya ĩno Kenya andũ matigananĩte wega. Koguo andũ ethĩ wega no ũkĩyũmia tondũ bũrũri ũyũ ũratuĩkire wenda mũndũ wa kwĩyũmia, tondũ ningĩ andũ maga kwĩyũmia na nĩkĩo ũraigua kwĩna ũhoro wa dynasties na hustlers. Tondũ ta rĩu rĩ, ta nĩ tuge nĩ mũndũ wa mũndũ mũnene angĩenda kuoya gĩtĩ arahũthĩra rĩtwa rĩa ithe, arahũthĩra mbia cia ithe, arahũthĩra maũndũ ma ithe, no nĩ mũrata wakwa wĩ haha rĩ, ona ithe ndoĩkaine rĩ, angĩgakinya ũũ nĩ wao. Koguo haha nĩ tuge mũyuthi ena handũ haritũ. Nĩ kũnjĩrĩte haha BBI nĩ ũkũmĩrorete mwena ũrĩa wĩna rangi ũkauga ena rangi mwega, wanjĩra no ngarũrĩre ibuku ũnjĩre harĩa ũrona hatarĩ hega. Ũkĩmũrĩka haha ũrona ta hatarĩ hega rĩ, na Wanjikũ ũyũ rĩ urona agiteithika. Ndĩiguire mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua mũcemanio na deputy president ekũra Murang'a akiuga harĩ kĩndũ maretaga guaranteed minimum return harĩ arĩmi, marauga mũrĩmi wa mbajani, mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa iria, atĩ ũgĩtwara indo ciaku thoko nĩ ũrĩmenyaga niĩ ndingĩona thĩ wa ciringi kana ndingĩona thĩ wa ciringi 50. Maũndũ maya nĩmo Mũgĩkũyũ ararora na nĩ mwararora thĩinĩ wa riboti ĩno? Mũgĩkũyũ no ecirie nĩ aragunĩka mũno rĩrĩa katiba ĩracenjio agĩciria tondũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ president atĩ Mũgĩkũyũ no gũtũra president. No harĩ mũndũ waigire na nĩ kwĩragwo kaingĩ atĩ rĩrĩa katiba ĩrathondekwo, thondeka katiba ũndũ atĩ nĩ thũ yaku rĩngĩ ĩngĩikarĩra gĩtĩ kĩu, nĩgetha thũ yaku ĩngĩikarĩra gĩtĩ
ndikana kuhinyiririe taruki guoya wakwa munene wa katiba ino ubera cenjio ni ati ungiririkana andu ta Kennedy Matiba uririkane ta Raila a Orengo a Shikuku a Paul Muite a Imanyara na andu angi ni mohirwo na magithinika makigeria kunyihanyihia hinya wa presidency president wera bari kwendwa ngimoi na ni tu ikinya hindu tondu rumwe twakirwo bathukuru-ini no twathia micemanio kugamba ro kidogo ona turi anini ni tondu ni twendaga hinya wa president wikurukio na katiba ya 2010 yoka ni ikurukirie hinya wa president no riu ningi BBI ino kindu irare na nikio ndirekera ciuria nyingi muno maroya ningi mahinya maria mothe mahitwo president wa tene makamucokeria through the back door tondu president wa BBI gitukoreana ni ati president ni akwaja kuingirira magoti ni uri thuraga ombudsman koguo president yagia na hinya iguru ria igoti riu koguo judiciary ria irari na giathi ati na no uthitange kinya munene ona minister na wiguo maundu macio karu ni mathira ni tondu mari influence agone executive ni the president ucio ndio wathi uri mwe ndirona na katiba na BBI ino undu uri ungi ni uramakia muno thiini wa BBI ino ni ati kwi maundu mamwe matari matheru tariu ni kuratuika ati andu aria mena majority iti ni walituika prime minister ndina thina leto prime minister no ngeciria tatu president ni ahituka no ite nyingi cia mbunge ciothe kiama giki kingi tore kwari 207 ni kuga ati business government business thiini wa mbunge iri tongoragio ni mundu wa opposition hado wariria gatia na opposition ino no iri imwe riu yo ni ngona tari nyungu turaruga ya bara na bara ingine hamuno undu ungi ni ndirarora na ngeigua hihi ukigeria naguo kuhingisha kidogo ri ni taru tugi atiriri tondu twagia na president twagia na deputy twagia na prime minister na ya giothe andu ayo othe tondu mangituika ningini ya kiama kimwe bande-ini wengiri na ni turacaragia uri ati tuku include mundu ria wacindwo ri ati inclusivity ino ni a mundu ria wacindwo agunika thegia gitioro kimwe tu kia leader of official opposition ni ati ongi magunika naguo ningi yani ni ndirona watu munene muno urungi ndirona watu munene wa presidency kinene hiyo muno ni ati ningi presidency ni atuika ni wori thuraga chairman wa council ya borithi le borithi nige ene moti de gutuika free ere karo e control the presidency goria githeti president yakahuraga thimu kana cibu tondu riu macibu ene horo roka kinya ta macibu ni moimiro hinya wa control borithi ni tondu waria magigite kinya atumia gicagi-ini mauka makoya nguku makamiendie na makoigorare thiini riu ningi ni tu tondu presidency to president ikurukite gukinya assistant chief na ni twa mahe control in a way ya borithi ya thigari citu githero tutire kinyitha goria munene kwenda na ni mawina point na ndiriguite mundu ungi akiuga ati hena maundu mangitugirehe mahinya gwi presidency ningi tucoke hari andu matuagirwo macira utuku na nduma magoti-ini ikira turacokia ni BBI bona kamundira kora ino yahituka uria ihana riu gains ciothe iria ciekirwo hindi andu ria marwagira multipartism 1992 aria makimenya uria kurathi hindi iyo gains icio ciothe twacikia ruhi twaga kumenyera oro president atoke president ni a control executive judiciary ni korwo free borithi ni korwo free bunge ni korwo free na njira nguhenda kuga no nginya kugina check and balance no nginya executive yuroro na yaga kurorwo ndirakwirwo umuthi turakena ni hundu wa Kenyatta ari kuo mundu mwega twendete rucio tawicirie Ruto no ingire Raila no ingire God forbid riu tamwicirie maundu mamwe amene mecirie beyond Uhuru Kenyatta bona Steve ni twayo korwo twina conversation turero tutikage na conversation niyo ndaiguira irakiuga ifuku nitari hingitwo ni tuhwirwo Felix to the referendum ni kwa hiyo korwo kwina ino deputy president na conversation ya ritari yake ni na maoni makwa ndenda kuuga ni fact ni gikoretwo githiga report ni ya BBI ene rauni tondu ire ya mbere ya Ruto mathira aria KCC ikirutwo na kirugurio wega
deputy president aminita mbaru gwituika niki giatuma mundu aminite mbaru gwituika thie gikatia ikarorwo ringi karathi karathondekwo maroka mararora counties makioya maoni no maundu maria mukenya wa kawaida arabataraga ri matinekerwo the BBI na nikio ndauga atiriri ni turabatara twambe tugie na dialogue mbeu njithi tuke tuikare thi andu a Nyandarua mbeu njithi ya Nyandarua tuke tuikare thi turute maundu tuge atiriri turenda giki na kina na kina njoke ngwira kaundu kangi my friend ithuĩ andũ a Mount Kenya na Gĩkũyũ thaĩci twĩ kairĩtu gathaka mũno na o mũndũ angĩona kairĩtu gathaka handũ nĩendaga gwĩka atĩa gũikara hakuhĩ nako nĩgetha eke atĩa akanyitie nyamũ ĩno ya gatatũ koguo ĩhana rĩ so nĩtakuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩrũgama gĩtĩ gĩa president to nginya ũthiĩ na kĩ na running mate ĩtondũ ũrĩcagũragĩra deputy president na whatever na no ũkĩmũbute atĩ anytime so no uge atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthiĩ tuona niĩ ndoya gĩtĩ gĩa president tuge mũndũ ta William Ruto kana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndoya gĩtĩ gĩa president rĩ nĩngamwe kĩ deputy president kana whatever itĩ icio ci hau then akũhe gĩtĩ thutha wa mĩeri igana ũna wĩigue nĩ wabuto tondũ no ũkĩhetwo mahinya mothe ma gũbutana kana wona waya ũtongoria rĩ ũmenye ithuĩ twĩ ta andũ a Gĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya twĩna thũ nyingĩ mũno tondũ mũndũ ũrĩa wahana harĩa karĩ-inĩ nĩoĩ harĩa mwana mũgereria angĩtioe gĩtĩ gĩkĩ gĩa president rĩ mũre expect nĩ maũndũ marĩkũ mũkũgerera like a person tũcoka tuoe mũndũ ta deputy president William Ruto nĩoe gĩtĩ gĩa president acoke uge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo kwĩna ĩyo ĩrĩa ĩta system na whatever rĩ he handũ harĩa hagĩrĩire so no menye ena power ciothe we personally nĩkĩo atakũhota kũhũthĩra power ciria nĩgetha ahote kũherithia arĩa mekaga atĩa mageretie kũmweheria on the government kana arĩa mageretie kũmũherithia njoke njuge ũũ gũtirĩ thabarĩ ĩtarĩkaga na thabarĩ ĩngĩkarĩka rĩ gũkũ gatagatĩ nĩgũtiagaga mathĩna hau gatagatĩ na tondũ BBI report ĩno ĩraumire yo ndirauga nĩ njũru nĩ njega mũno no hena maũndũ marĩa key factors marĩa ndĩrauga magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩrio hau on the same report tondũ tũngĩũka maũndũ ma tuge ta maũndũ ma revalidation maũndũ ma ũruti wa wĩra rĩ matiarĩrĩrio hau Mr. ingĩkwĩra thaa ici nĩ andũ aingĩ mũno kana mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ĩrĩa yandĩkĩtwo gũkũ iganda-inĩ na angĩ makorwo mandĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte but nĩramenya nĩ kambuni cigana irahinyĩrĩria aruti ao a wĩra nĩramenya nĩ ayuthi igana maraherithĩka nĩ ũndũ wa their bosses nĩ ũndũ wa kũmabũri kana ona kamũcara karĩa marona as we speak now gatiganĩte wĩra ũrĩa marakorwo makĩruta so ngauga atĩrĩrĩ mũruti wa wĩra wa tondũ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩruta mawĩra maingĩ iganda-inĩ ici na kũrĩa kũngĩ no in fact nyambe ngwĩre my friend ũngĩthiĩ iganda-inĩ nyingĩ kana so many factories kana institutions nyingĩ aruti a wĩra arĩa makoragwo makĩruta wĩra makoragwo marĩ andũ ethĩ either general hand kana wherever no nĩo makoretwo mahinyĩtwo kũ mũmero mbeca nyingĩ cikoretwo cigĩthiĩ na kĩ na kĩndũ gĩtagwo administration na whatever mũndũ ũrĩa araruta wĩra ũrĩa mũnini harĩa rĩ nĩkĩ arona na niĩ thaa ici kwa ihinda rĩrĩ ũhoro ũcio nĩguo ngoretwo ngĩtetera though wakĩiguĩka wakĩaria handũ ũgakĩrengwo mũtwe then ndiũkaga nĩguo njetĩkĩria njuĩke kaũndũ kanini kana nguoe karũgano kanini mũndũ ũmwe kana kijana ĩmwe arutaga wĩra handũ fulani kambuni fulani akaruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 esa cashiw akĩruta wĩra kwa iganda-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 esa cashiw na andũ no maroka makĩandĩka andũ no maroka makĩandĩka no tondũ nĩ aroneka rĩngĩ na kaũgĩ fulani kana nĩ handũ arenda wahe nginya mũthenya ũmwe rĩ gũkagĩa na outside forces cigoka cikauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ geria ũrĩa mũkũhota mwĩke atĩa mũmweherie as we speak now ndamenya kĩũnjũ rĩ harĩa agereirio no ũcio harĩa akĩgereirio thaa ici ndakĩgĩra na kambuni ĩyo rĩ ĩkĩrĩ o Nyandarua no ndigũtigĩra kuga tondũ niĩ ndĩrĩkĩinũka kwa mũndũ gwĩtwo Mwaũra njuge niĩ personally ngeretio gacĩra karĩa kĩũnjũria ngeririo
tondu rugikorwo kirutire kambuni miaka itatu wira ucoke igue contract ni terminate oro rimwe no maundu macio ni maundu tukugeria kurora in a way that ati mundu akiruta wira handu ati boss waku no ukire rucini rumwe tondu ni akomena kana ni ona tawi mugi kana ni ona tawi na kaundu kangi ureciria beyond kwa mundu uyu ri ni eherio tareke tigire ha bwana Muheshi turenda conversation tutigo ikona conversation ni mo dayumo no twari na first conversation ya BBI kirekererio tugiuka second nirarekererio tutigo ithigo ni gituthie nginya 3 na 4 na 5 tugukinya hare mwisho ha tuge group cio the interest cio ni ciaroro he maundu mahuthu mangikika thiini wa BBI ino kuratuika gicunji kia 75 kana ona 80% no kihitukio ni bunge maria mangihĩtũkio nĩ mbunge maria mangihĩtũkio nĩ administration ya president kama matangĩhĩtũkio maũndũ macio mathiĩ rĩu tũtigĩrwo referendum tũkorania kĩũria kĩmwe ũhoro wa prime minister na ũhoro wa judiciary na ũhoro wa parliament kĩũria ona gĩgakĩhũtha harĩa hĩndĩ ya referendum tondũ maũndũ mamwe nĩ maũndũ mangĩkĩka rĩu tũgũkũrerwo atĩ youth bwana Mwaũra atĩ no heo kahinda kanini ga kũrĩha rũni rĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩranindi kũrio Wanjikũ ũhoro ũcio no president kwa mekũrĩa mũcemanio-inĩ wa ministers kũhĩtũkio ũhoro wa kwĩrwo atĩ gĩcunjĩ kĩigana ũna ũguo atĩ kũgĩe na water fund ũcio ndũranindi gũka referendum nĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio koguo kĩrĩa mĩario ĩno ndĩgĩe na ihinda iraihu maũndũ ma mbunge nĩ matwarwo mbunge nĩ mahĩtũkio na matuĩke watho na macio maigĩrĩ marĩa marendwo nĩ andũ nĩ marĩa mega karĩa karũrũ na nĩko gaka tũreheirwo nĩgetha atĩ mũkĩhĩtũkia marĩa mega ona ma no mwaka mũhĩtũkie nĩ gaka rĩu ka uongozi rĩu koguo rĩ maũndũ marĩa mothe mangĩhĩtũkio nĩ mahĩtũkie magatũrehera kĩũria gĩkĩhũthũ kĩa ũrĩa president ekũneneha mũno kia mahinya macio maundu maria ma referendum toti maundu mothe muthenya ira minister Fred Matiang'i araina mucemanio na maafitha a urangiria cio kugaga macifu madio ma PC arĩa metagwo ma county commissioners assistant yao na regional commissioners na hari kigo kimwe aramerire ino ni agenda ya thirikari na agenda ĩno ĩratongorĩa nĩ president Uhuru Kenyatta ũguo tũtirĩ na wĩkĩte gũkorwo tũkĩara mũraini thutha wake na kũ facilitate nginya mĩcemanio ĩrĩa gwĩka thĩinĩ wa icigo citũ no nĩ araheanire word of caution nĩ arauga ateti arĩa mangĩrehe muku na gũcogera mũingĩ acio matiga makorwo makĩengutio thĩinĩ wa mĩcemanio ya mũingĩ na makorwo magĩtwara harĩa hagĩrĩire hihi ũingĩrĩrio ũyũ wa provincial administration harĩ nyamũ ĩno ya BBI nĩ ũkuonania ta harĩ na ũcungi rĩu kĩu nĩ kĩrĩa ngugĩte ati BBI iratucokia mahinya-inĩ ma cibũ rĩrĩa macibũ moyaga ngũkũ cia atumia makendia kĩa hinya rĩu rĩrĩa Matiang'i araria ũguo rĩ araria ta minister na hĩndĩ ĩyo nĩrĩa twarĩ na angĩ twetaga ta Nyachai marinate icio na marinate nene mũno na hinya mũingĩ mũno tarorai andũ a Kenya rekei hatutige kwĩhenia tarorai muone maundu macio ni ta hindi ya Moi rĩu tũracokerio piu rĩngĩ Uhuru wa Kenyatta ni very innocent rĩngĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ no mũhaka mũgĩkũyũ ecirie beyond Uhuru wa Kenyatta ta twerũ Matiang'i araria rĩu ĩtarĩ ĩrahĩtũka ĩngĩhĩtũka tuĩke nĩ aheo mahinya macio andũ nĩ wega kũroraga nĩ mũndũ no oneke mwega tondũ bara support Uhuru witũ mũndũ ta ũcio angĩkorwo support Raila mũndũ ta ũcio angĩkorwo support Ruto mũndũ ta ũcio angĩkorwo support Moi korwo nĩ hĩndĩ ya KANU nĩ andũ arĩa twetigĩrĩte na andũ arĩa twathurĩte koguo nĩ insist haha mũtongoria rekei BBI ĩthondekwo na yaga gũthondekeka rĩ nĩ kaba BBI ĩikare tondũ maũndũ maya no tũkarĩra ĩno tũtigĩnina mĩaka 10 agĩkũyũ tũtarĩ street-inĩ ndingĩenda kũ-imagine ũrĩa matiba monjirio andũ marĩ na indo ciao na magĩtuĩka nĩ mahara biũ nĩ ũndũ wa makĩrũĩra katiba ĩcenjio tũcoke twĩcokio ro hau rekei BBI ĩthondekwo maũndũ mamwe magĩrwo nĩ polishing nĩ gũkuha gũthere nĩ ũrĩa ngari ũtwaragwo ya kũrangi gĩkombabi nĩma gũthomerera Matiang'i rauga we are the facilitators of the democratic debate and discussion like BBI. Matiang'i, in the practice of the government we queue behind the president. Our president is the leader. When he takes position we follow it.
those in the security agencies are ahead of the queue. Niguo araugire nione mieri ongiriki ate tugithie break to tugithie break. In the constitution you get that the sovereign powers belongs to the people. Now we as the Wajiko, we are the people. Tiatene kuate kamuchamania gasamania na hari ugo boardroom kiria mwarehero mukaria wena urehero mundu no kena kurema akurehere twirio ukiorite na ramya kashina tita kwandika washimani acoke tondu ena thimbo hane tuike no ragwata exactly kitu twandikire utinata kitu twandikire Matiang'i so ni ndiro bacoke mwe thimbo matuhune nayo BBI ni tugie na conversation tuke twari na muno tobe turore ari mukenya uria wa hari ugo akawaida ekubenefit atia tureke gwire eno raigwa miaka ena na miaka ena mugwanja mutitha ijuru mate 120 na 30 rege kinya miaka 5 wakoro kuma magana Amerika na 180 so reke tugarie gwiciria beyond uguo tutige kuona ijigire tangi no tuone thutha wa kuhetũkia BBI what next tondu position ni cikuagĩrwo yes taxation nĩ gũkorwo ĩgĩkwo kwĩ mbeũ njĩthĩ na wherever but after that what next. Rĩu tũthiĩ break na tũgĩthiĩ break nĩ ngwenda mwĩcũranie to inyuĩ mũrakenegena na senators nĩ maranegenire mekũrĩa mũthenya wa ira ka mũkũnjia mararĩ kũrĩa mwena Naivasha na marenda makorwo mena veto power kana makorwo marĩ igũrũ wa bunge ya kĩbũrũri marauga bunge kana BBI nĩ iramanyihia mũno nĩ iramaima wĩra na ũkĩririkana nginya deputy president kĩrĩa thĩinĩ wa kĩũngano kĩa BBI nĩ augire senate ihana ta nyũmba ĩtarĩ na mahinya hihi nĩ tũkwenda twĩcirie maũndũ maya megiĩ mahinya ma bunge ya bũrũri na bunge ya senate wĩra wacio nĩ ũrĩkũ na tũgĩcokeria nĩ ngwenda ningĩ tũmũrĩke haha he mbara rĩu ningĩ yumĩrĩte gatagatĩ ka Raila Odinga na mũndũ ũrĩtwo Wafula Chebukati na William Ruto. Raila arauga referendum nĩ bilioni 2, Chebukati arauga nĩ bilioni 14 nake William Ruto arera Raila Odinga atigĩre arĩa marutaga wĩra wa referendum na maũndũ megiĩ ithurano marute wĩra wao nĩo moĩ mathabu maya Wanjikũri eha bilioni cigĩrĩ twerwo nĩgetha twĩtĩkĩre referendum ĩkwo na ihenya kana referendum nĩ ĩkwo tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka wa 2022 kĩrĩa tũkwĩrĩ tũgĩcokereria thĩinĩ wa Iko TV ririkana tũrathiĩ na mbere kwa tũkĩhinyia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa Kimia tabarĩra ya ithagumia rĩa mohoro ndĩna mheshimiwa Kabathayo kana etagwo Kamau wa Thũmbĩ kana KT na ndĩna mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua Stephen Mwaura tũrahinyia maya na igwa mbeũ njĩthĩ akiuga gũtirĩ kĩndũ maroretwo nĩ BBI arauga nĩ mbembe maraikirio nĩgetha yona yo kama mĩhetũkie no akauga harĩ arĩa mekũgunĩka nĩyo no nĩ mahihi we wĩta Wanjikũ nĩguo ũrona we harĩ ũthomete rĩ ũramĩona ihana atĩ tũrĩ kũgerera 0721 890 311 rĩa kone kama wanya gũthiĩ wacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia tabarĩra ya ithagumia rĩa mohoro mũno makĩria arĩ nĩ maya ma kiumia gĩkĩ tũrainĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ.